Nĩ barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Nyeri, ituura nĩ rĩa Kiganjo. Haha niho Murigi wa Wambugu aramathagĩrwo boco wake wa oro muthenya. Uri haraya ũkuona tarĩ handũ ha kũragũrĩrwo kumana na indo iria irĩ haha. No ũyũ nĩ mwarĩro wa Murigi wa Wambugu harĩa arutagĩra wĩra wake wa kwendia hĩa cia ng'ombe ũrĩa arutĩte rĩu kwa makĩria ma mĩaka 15. Wambugu oĩkaine ng'ongo na ng'ongo kumana na wendia wa hĩa iria arogotaga na agacithondeka nĩgetha ihuthike maũndũ-inĩ ngũrani. Tukenda kũmenya nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie wĩra-inĩ ũyũ wake. Niĩ ndambĩrĩirie ndarĩkia cukuru nĩ waigua ndahoire Ngai mũno ndigathiĩ university. Ti atĩ ndarĩ kĩrimũ, cukuru ndarĩ mũndũ mũũgĩ mũno, no ndahoire Ngai mũno na Ngai akĩigua niĩ ndiathire university. Ndarĩkia ndathire ngĩandĩkwo kwa Wunga ona Ikuru. Ndarĩkwo kwa Wunga rĩ, mũcara hĩndĩ wokaga 450. Tukĩheo mũcara ngĩũria ũrĩa watũhe mũcara kũrĩ mbeca mũratũigĩra, ngĩrwo cha icio no cio. Ngĩmwĩra wandĩke hau ndikwenda wĩra. Nderwo kwanza ngue ngonia na nĩ nogire na kũrĩ chief cia ũtukũ ĩkaigua ta kũgũrũka. Niĩ ũranjĩra thiĩ chief cia ũtukũ. Thutha ũcio mũciari wake akĩmwethera wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ũrĩa aregire thutha wa ihinda inini. Kũu nako twathire wĩra wa mĩako nĩ gũkua mahiga tondũ marenda gũthondeka niĩ nduĩke mũthigari wa KWS. Kũu ndaninire wiki ĩmwe ngĩmenya we Ngai niĩ tondũ kĩrĩa ũĩ nĩ ũhete rĩ nĩ ũkũnengera. Ngĩrĩkania na ũhoro ũcio nĩ ndambirie gũthondeka indo to bracelet, you know, sandals and all these. Ngĩambĩrĩria tũrũhia ngathondeka karũhia. Mũndũ akanjĩra nĩ wĩra mwega nehe ingĩ ũguo. Wĩra ũyũ nĩguo Wambugu akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15. Hĩa ici acithondekaga atĩa hihi? Ĩkĩre thuburia-inĩ nene hĩa ta 20 ũcamũkie, wacamũkia after 2 hours waringithia rũhĩa thĩ ũguo rĩ ihĩndĩ rĩkauma. Rĩu ũkaiga kando rũrĩa rũngĩ kando, ũgacoka ũgacikia rĩu paketi-inĩ igunye. Kũrĩ ciendaga kũhũrwo banga, kuma banga woe kahiũ from there sandpaper icoke rĩu ciũme, rĩu ihũrwo sandpaper rĩu ciũke wega biũ. Nĩ wĩra ũrĩa rĩu ũtumĩte ngumo ya Wambugu ithereme gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia nja wa bũrũri. Mũthenya wa mbere ngĩamba ngĩmakangĩrigwo no magũre. Ngiuga wakorwo matigũgũra nĩ maikare. Ngĩnyita hĩa ciakwa 2 ngĩandĩka mũndũ wĩra nyita 2 na ni 2. Tũramera hĩndĩ ĩyo Sema boats, ndũĩ Sema boats nĩ mũndũ arũgamie ngari. Tũkirĩte tũkona ngari ĩmwe bara ũcio warũgama. Hii pepe unauza pesa ngapi? Tũgakĩmera bei. Makagũra 2 tũgatigwo na 2. Ngera mũndũ wakwa nyita rũmwe na ni rũmwe. Tũkamera Sema boats. Tũkirĩte ngari ĩkarũgama he igathira. Ngera mũndũ wakwa nĩ tũthiĩ. Rĩu rũciũ tũgoka na ingĩ 6. Na hihi wĩra-inĩ wake wa oro muthenya rĩ onaga mbeca cigana? Mwega biũ rĩ nĩ gũthondeka maybe 15 na 20. Ũrĩa mũru biũ rĩ nĩ ũkoragwo na nduru. No na kũrĩ o ũguo wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na moritũ maguo. Rĩu haha hatirĩ na hĩa na thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ siasa. Haha hatirĩ hĩa, niĩ hĩa menyaga ndĩna hĩa 60 70 kũrĩ nginya ikoragwo na ngothi. Rĩu haha nĩ ona hĩa ciĩna ngothi. Siasa cioka rĩ is hard to mouth. Ũkendia kĩndũ ũgatũmĩra mwana kanyamũ mũgathiĩ kũrĩa na mũtumia ũgakorwo wĩra nĩ waharagana. Siasa ĩno ĩthũkĩtie wĩra nginya mũndũ akaigua ta angĩgũrũka. You know, ũkahoyaga Ngai waku nĩ atĩa. Wambugu arauga wĩra wake ũtheremete nĩ ũndũ wa mũingĩ mũno rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhiũkia ruhia ũndũire-inĩ wao. Agĩkũyũ nĩ wega mũno tondũ rĩu niĩ ndũmagĩrwo andũ mokaga haha makanjĩra ta rĩu rĩ makanjĩra twakũiguĩte Kameme-inĩ na nĩkĩo twoka kũgũra hĩa tondũ kũrĩ kũndũ tũrathiĩ ũthoni na kũu tũrathiĩ rĩ njohi ndĩnyuagwo na kĩndũ kĩngĩ tiga hĩa. Gũtuĩka kũrĩ na acio mahũthagĩra ruhia magongona-inĩ mao, Wambugu nĩ arauga andũ aingĩ nĩ mateanĩirie ũndũire ũyũ. Ũcũrũ wagĩrĩirwo nĩ kũgagatio na kĩnya. No ũragagatia
na plastic riu no ndimere atiriri ni tucoke unduire-ini witu ni tutigane na muthungu guti handu atuteithia ithue muthungu guti handu arokira. We have to be ourselves na nigio Ngai andeithetie nie wira uyu tondu hia matiaga kugura. Wira ni kindu gi bata muturire-ini wa mundu o wothe na makiria riria wa uruta kuma ngoro-ini yaku. Na muriithi wa Wambugu ni kionereria kiega ati Ngai ni arathimaga wira wa mundu riria wa uruta ukenereire. Kuma Kiganjo kaunti ya Nyeri, njitagwo Jenga wa Wambui.